tarĩria ciana ti marauga nĩ megũkorwo magĩthuthuria mawatho marĩa marauga nĩ ma kũiguterwo kana dictatorial policies. Gagatatu nĩ mũthuri wĩ haha wĩtagwo Samuel Kahiga nĩ anyitirwo na kĩoho nĩ tondũ wa ũici wa kĩahinya, arohirwo mĩaka 31. Miaka yake ni miaka 57, arahikirie mwire 56 na arahikirie mwire wa miaka 27 uretwo Ruse Wanjiku. Marahikanire kura kanitha-inĩ wa Full Gospel Church Olkalao Nyandarua. Bishop George Gathari aroririe mundu wothe wina kaundu kegia andu aya na gutiri mundu uria yumiririe. Arauga andu aya maumaga njera magokari makoragwo makiyukio na hikitie mutumia muthaka muthuri uyu muthuri mwega arauga atiriri ati nginya riria ari njera ahana Wambui arenda gweka uhiki wa kanitha bas ucio ni mundu uyuwi uhiki wa kanitha naguo niguo tugwika no rucio ni arekire Wambui ndaragakue ngoro aya abunge barauga ati kuria kana andu a IBC marauga kuria bunge ri ni kwaregaga kuhitukio mawatho ma githurano gucikora hau page 5. Reka tuthie tuhiukite Uhuru ni gutiga wira ta chairman wa Azimio. Kanini kega ni amwirite to ni ahetwo mawira mangi ma kuiga thayo bururi-ini wa makarama bururi-ini ma Africa ri atigana na uhoro ucio na nengere kiama kiu mundu ukuhota gugitwarithia kahora atari na maundu maingi. MCA na marauga atiriri